founder wa Priesthood Fellowship Church, niwe MD wa JJ Land Merchants Limited, niwe MD wa Githima Television, ni muri biashara wegato, one of the senior counselors aria twena thini wa bũrũri witũ wa Kenya, ni baba witũ wa kiroho na ni gĩtugĩ kĩa goro thĩinĩ wa bũrũri witũ, ni kĩgĩna kĩa ũgĩ. His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi wa Ndorokathi, QBE, qualified by experience, and IT is an independent thinker. And good to see you, sir. Thank you, Pastor. Yes, my Lord Bishop, good to see you. Niko salama. Yes. Na nide live. Negwa. Kuchoka tu. Najua. Najua kuma Friday. Na kuma Friday. Kuma Monday. Kuma Monday. Oh my God. Imekuwa mbio every day. Friday kuchira unawanya nini? Friday ni wada kuoneire. Thursday. Thursday to kwa mtu kwa Miriam. Na Thursday. Yes. Yes. Sasa kutoka na leo. My God. Kutoka Tuesday I've been up and about meeting after meeting. Okay. So I feel a bit exhausted. No. The grace is sufficient. Yes. Karibu sana. Yes. Sasa kuvijika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Absolutely. Niko salama. Karibu sana. No gutungata andu. Amina. Njira ciothe. Niguo. Aria marada kuririkana andu ao mamatigire. Atungira marada kwaririo. Urenda kuracia. Murenda kwamurwo. Murenda gwika hiki. Imagine na mangi ukihota kurega. I know. Mangi ukihota kwirohora. Tondu andu acio othe ni andu manjigi muno. Na ndugihota kurega guko gwaku mwene. Whatever the case. Maundu mangi andu matimetikiraga na muno reality. Ndire yakora within us. Yeah. Ni gukuagwo, ni guciaragwo, ni kuhika. It's appointed. All these things igukora hamwe na ithuĩ. Yeah. But the sad thing ni ati maundu mangi ndungigwa pain yamo kana cama wamo aikorwo tiwe aramagera. Yeah. Riu mundu ungihota kuigua wega na wega wa kwamurwo niwe tondu niwe wamurirwo tondu ni acio angi mena kuwiroreri mena mahitia maingi muno mangiruta na ma judge qualifications. Yeah. No we niwe aramenya. Yeah. Na wale makwiriirwo like now ndirera kamuthuri ungi tukiaria ngamwira KU mochari no kuri andu mararira ona no konda ikeno kuri andu mehauja ni hindi maadimitirwo mwiri so ni buthiri. Yeah. Makihuragira aria ngi ao life is scandalous. No rithu tutirarira you know nikituraga kurira niki tagikwirirwo ithu so rira tare mukwire ndugecire ndu tiaku ondu karere mundu I understand. Sometimes you can't. When you but I understand you can't. And sometimes andu mathi started to nimecirega wanu ne yatharirio stadani leo ndio akimokire ona ugika 8 remember kuna watu bado wako class 1 so it has been a tough week for me. Okay, but I thank God for everything. Thank you. Tugacokeria Ngai ngatho ni gugu strengthen na guku empower na gukuhotithia and all is to the glory of God. Bredaya ni gukinya ngeithi cia my Lord Bishop David Njoroge Korea PSC Kiserian. He is very happy. He is very happy. He's a good man. He's a good man. Yeah. Ajerie ndoka kindu kia mbere nyambe ngugeithie. Nginyie ngeithi. Ndakena. Heci ugwa gwetire hindu. Mena mutumia wake Pastor Mother. Twacio nendo bata muno. Maundu mari aririe muthenya ucio ri. Niguo. Katakire maundu makijaramire muno thutha uyu. Niguo. Ina ngama fundithania muno. Yeah. Wow. Very wise words. Na Paulo ugire maundu maria ngurutaga geragia muno kuruta. Nikigwa ndakwira maundu maria ndakwira ha. Ngagaria. Ni muno. Tondu ti makwa kiumbe. I cannot patent with them. Yeah. Kogo ni ngeraga rira nginya tukwaria hamwe ni karuta rwimbo. Yeah. I feel good. Yeah. Tamu ngai wa Njoroge. Niguo openly. Jaragia nake akaina. Alikiona itekuina. Ndatigeire muigai. Ni ngai. Akakagura kamenya makaisia maitho. Ni ajikagia cia maitho. Oh yeah. Tamonica Ngoge. Toko twathaka rwimbo rwake. Ndora no watu hingurira. Oh yes. UK. Na ni kundumite by the way. Niguo. His sister yake witwa Wangui. Okay. Na Wangui ni aprile party na muno guthondeka muiritu ucio. Kumithia kumugucia matu. Okay. So umuthi ni akena kamuno no Wangui wao. Na kuga
tucokere kuikaba muno toni amutuia uria ari so Wangui njui ni atuiguaga turoraga mitambo-ini tondu akoragwo mwena uria kwa muhaka uria kwa General Muhosi na ni njui ni mumwe wa fans citu na tufollowaga Wangui amukire ngatho icio Wangui amukira ngatho mwana wa nyukwa ni akenete yarauga ni wega na nyaracokia ngatho asante Wangui tukwera haria twatigeire wiki ithirite tukiaria uhoro wigie mbegu na tukihingura wega muno na Genesis 8 ati mahinda maria mothe tugutura ni kuragwo hindi ya kuhanda na hindi ya magetha hindi ya rugari na hindi ya heho hindi ya themitho na ya gathano na muthenya no tuku na ugitwira matuku maria mothe tugutura twimenyerere muno maundu maria turikaga andu aria angi ona maria turiaragia tondu kiria turahanda umuthi kiria kuhanda miario-ini yaku mikire-ini yaku ya maundu macio one day ni ukamagetha. That is true. Oh yes, ni ukamagetha. It is given. Ni ukamagetha. Yes, thini wa talk iyo twarire na turathira mbere nayo ri I have been concerned na tundu turi tutatu gucira maiki yakwa ni yagira. Okay, ndĩreciragia atĩrĩrĩ ũguo ndakurina ndĩciragia ndĩ bara by the way ngĩkona rĩngĩ ngĩikia moko tũgeciria depression ĩngĩthi na bara nĩ kĩndũ ndĩra digest. Okay, he kĩndũ gĩtagwo record. Record ĩigagwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ eka na ta rĩu nĩ tũrĩ andũ maigĩte record gũkũ thĩ. Ferdinand, your good friend. Yes, Amanyala. Bolt, Usain, Messi, Mbappe, Kipyegon, and metagwa Rudy Van Nistelrooy. Kipchoge. Imagine. Ado maigite record njega. Ona tugitara guku gwitu. Turaruta Catherine Dereva. On mutumia ucio ni mutumia mukuru. No ni murata wakwa by the way. Ndi kurehera we hindi ya atumia ni wikaga show ya atumia. Wednesday. I look for her. Ni munene wa borithi. Prisons akwa kure headquarter. Na ni ndimwita. I look for her. Na ndamwita no agoka. That lady ni atigire record njega muno ya mahenya. Ni tondu metagwa John Ngugi wa Kihuri. Kipchoge nginya Kipchoge wa mbere tigo uyu riu Eliud hari ungi wari ho mbere biu Kenyatta agiathana ucio ya na ni ari nginya iwanja citanagio nake na ni still kwina andu angi ta Bishop Dr. JJ Gitahi. Yes, andu mabreakite even. I'm telling you ita kigunyu de kigunyu gitiongaga kigunyu giti breastfeedago asha tuongithagio asha ne kirumirire metamorphosis kigimare by kio kenyewe ona kihuruta ona nyamu ingi kwanza ona itito ona ku ndukakora kihuruta gikuite kana tekana kigunyu gikionga hakuna namenya ko eradicate kigunyu na ko eradicate kigunyu kora involve dawa. It is costly koheria kinyamu kiu gitiongire gitire gya kuona mugongo gitire shuka gitire diaper. I think mundu itagwo mundu human being ni thitumenya marora mingi muno na ni kuri andu meho thini wa history maigite record cia maundu moru muno especially ati undu munanu wa wajirie undu moru na matire thithi ngoro no ni we niwe pioneer founder wa uru ucio ona andu matiwe mutuko ucio ni mundu mwa wa birie no kirumaniririo taru no ngikirora ginya in history bibirikari itatigaru tiga ugikuyu uyu wa mobina na gikuyu na mukoro wa nyagathanga ni tucoke haria universal kana haria hena uhoro wa andu othe the Bible the beginning. Can you imagine Kaini in record? He's the first murderer. How do he feel? Ayara ciana ciake atia kana hindu alikuwa meraga atia tondu no megukiigua. Imagine they are there. You are the first murderer. Gutiri mundu ngiro wara kana niwe no kanyihia no gakorwo wi sawa na niwe tu na mutugo cio karumirwo ni andu angi tondu thaa ici twina oragani kindu milioni ya 99.08. I'm telling you. Yes. No hari mundu tu founder wa foundire Mbegu yo na Mbegu ye githie nege spread thaa ici. There are many killers. It's sad. Diekirite horo cio mukode tondu
diarity na ucs wa mwena ucio. But I was being informed na ndikana ndo mohoro agethima ne moiguite horo ucio ati he mwanake okuhikanagio muthi no ne oragirwo tuko. Dikirite horo ucio mukode. Okay. But I'm following up. Okay. No nyende atetwo akinyire horo ucio fiu ati akorirwo nyumba gwake akiruta muhuyu. But the wedding was today, was purported to be today. Kuligana na nduru za kuaminika. Hey. Okay. Now, whoever did it, I think ni muri wa Kaini. Na twatha mamandiko-ini na ujigwe haha wega beti. Okay. Ciana ciaciarirwo ni Kaini. Hatiro ona omwe wekire gikota kiu kia ithe. Asha, hatiro waraganire. Okay. Ona lineage ya Kaini. We don't see any killer. Adora mathomaga theology na arimu theology Dr. Sharagu. Reverend. I call information ekirite hau. Na Dr. Kefisho, you can guide me. You know very well I'm not a theologian. I'm not. Mimi ni mtu wa psychologia, mwana falsafa. No nyende kumenya. If any. But upon my perusal of the imports and execution ya Biblia, hatiri mwana wa Kaini waraganire. Where did other killers come from? I was telling wazee Korea turari father and son kwa Reverend Ben Kiengei ati kiano ni kigwaga handu hangi na hari kaundu ndonire kabata muno mathiko ma borithi. You can just Google and see mathiko ma borithi na majeshi. Let's say generally jeshi letu la polisi na la taifa, the Kenya Defence Forces, magithi guthika mwenzao ni mahuraga rithathi tondu wanu iguru to 21 gun salute. Mahura rithathi icio marikia kuhura iyo itago fairing party yerwe dismiss we yehere majagia kuina mathi kongania ikonde iria kiano kiu gigukwite itharaita matingicitiga hau because they know no kigwe kundu kungi kigune kana kihuthike uru mundu umwe hindi imwe ni matengeririe muthamaki wa Ramothugiriadi mena muthamaki ugwitwa Ahabu no mari na bata na Ahabu na ke Ahabu ni mundu muge muno erite muthamaki ucio we ikira ngocio thamaki ile akijeshi na ko gathuri gagikira cia raia kugurira mahitagwo ri Ahabu gatonyire andu-ini na ke muthamaki gitigwo ngari-ini official wa mufururi ungi taru tuge no Museveni we ngari-ini ingi riu rira magathite migwi mamurage gathuri gagikaya akiuga tinie Ahabu tinie makirora makiona tiwe muthuri mwari murakaru muno na ni agucitie mugwe kemenya ndingirekia aimlessly kirekireria mugwe ngai akiutwara niguo athecire Ahabu kuri ari agikua muthigari cio ndaheirwo ngoga ndaheirwo promotion to ndamenyekire nu utwikaine ona ke ndamenyire mane mababa maria matura mehithite no nikirie mugwe coka irima na gicoka irima koguo na ndoi ni aciarire munene ndoi aciarire cerebu ndoi aciarire governor ndoi na mugu ucio kuria wagoirwo gika kiundu the same thing mugu ucio wathire niguo kirumi githiaga no wike undu na kiage guka kwanyu kiano kiage kugwa kwaku githia kwi muhiriga na ningurite guo ringi yes kiaga muhiriga githiaga na anybody else muhituki mundu aitura neighbor and anyone. The same thing happens to the curses. Turukirumini kurigana ifuku ria Thakaria githiururukaga iguru na nikio niro kiumbukagira iguru kihana gikujo gigicaria gwa kumba riu hari andu thina uyu wari kwa mundu uyu mahingurire karupu holokani thina uyu kiingira kwao no githama gwa Kaini tondu Kaini finally ni akire city na akimitania na muriu but in history gundu mutangitharuka ni ati he is the one who started this game. He's a founder. He's a founder. Oh yeah. Ohoro cio wiho nginya riu and nothing we can do. Ni kuri mundu founder wa mucene tu ndwari kuo mucene utakituraga utakire andu aingi Sotibiria mu mucene urakiambiria na muiritu ucio ona wakimumenya wewe riu ndetikia riu sasa kazi tunafanya imeenda imeenda ta imagine ni founder
kuma mbere yo agugwa udaku gutiari mundu waragia ndeto ciene gutiari tareke ngwire ni uiguite gutire. It started with that lady na it is there ajeri baguzie geitheke ndo aba 411 Jeremy ujiri murata wako. Ari murata wako. Can you imagine? Atiri mushene wonaga natumia narume according to Ben Gitahi. Nyore muthunduri. Wina muthunduri. Na gwake hihi ndie kana mirimu ni ahikire. Ndie kana ageire ciana. Ndie kana ageire family na kana hari wagaire muchenene kwa nyina. But nda ici ni joy. Mbegu ya Miriam. Ethumburite kanitha. Everywhere. Igathumbura bara. Igathumbura ngiria. Igathumbura nginyua. Igathumbura ngikoma. Mbegu yo ya Miriam. Na ikuone nyingi take ginya atungateri. Ginya mabishofu. Lakini museneneko. Musene. Ginya muipate ine ya mundu muikaire na murigaine te na bishofu resi na mundu mugima ukigwa kwira. Ukuri. Yani ina murigaine na ginya na kara. Kuga kwira. Mundu wa Ngai. Niki urajira for real. Ikirato manyone mundu cio wiki. You see, I really don't understand. Ginya thuri. Ben Gitahi yagwire ri mucene turacigwa na rume. Na mucene ni very costly. Ni ukostaga mwaria muno. Tone kubide kugurira gya kuria na gya kunywa. Kana umurugire akorokire nyumba. You have to cook. Na muno akora ni atumie manyu aduvia. Uti mucene na sukari. Azipeleka rangi. Ndiwe damenya niki na ne ndiwe tiro kuma 1998 ginyo muthi. Ngaine mwaga generation iyo yaraga macuka bara ndona gagwito gicagi wona mara cuka mukira wa bara maikare thi hatiru ndungi na macuka ndio atumia tene maratuire mathia na macuka androkathi tiga ari mati kwa macuka na macuka mau makuogo ndo gutia kire thibitari nyingi no ahitukire muiritu hau wina ruo rwa guciara rwa mwana mathondekaga a makeshift labor ward daika imwe na makarigiciria hau na mutumia akohoka na gicagi ni kuria tumia moyo view ginya konasi wega view na ndago thibitari rire gutakire mundu rateithio kuheo mwana ri ni mundu mura discussion mbegu njuru muno isinaga itura isinaga kanitha isinaga maundu maingi muno muceneneko founder according to my analysis muhiki ucio na ni ari mbegu ginya thaici yake itheremaga. So riri orauga kiro kahanda na yake ni nyingi gukira ya oragani yake ni nyingi o the relative tondu muceneini uno ho kaini onagira wira tone ho ngugirwo uri oraugaga nduro na nivange uri okwehera njuke jethe ara meheranagia na ni ingi muno. They are very many hitmen for hire. They are very many. Na maundu maya ma love triangle passion of crime of passion ati ndakwenda muno na utoni uradiga kava uria orwo newe na nijurwo newe kiundu kiuru muno oiru munene muno no ucio kaingĩ dominate atumia. We have men on our makiuraga go newe endo na agakiona muhiki undangiona mundu ungi but ni kacunjĩ kanini muno karume mahana uguo na arume acio ti aingĩ muno na ono ngimarora na maitho ni ukumamenya tondu Biblia yugaga kĩrimũ na gĩgĩthiĩ na bara ni ugukimenya ungikara handu rori oguo ona na riu kamari mumukira wa bara ndukaga irimu tatwendi ni imenyeka nginya kimuthire na kwirekia oguo na kurora na kugeka kubucabucia muno ni ukumenya irimu gika oguo ndungirigwo na founder wa that thing ndakoragwo kuo no mbegu no irutaga wira ndirakubundithia the power of the seed. Yes, nigetha mundu amenyerere nyawa mbegu uri areka. Can you imagine thĩinĩ wa history andũ acio megũtũra mathomagwo nĩo mambĩrĩirie maũndũ macio. Ta imagine in history mũndũ wa mbere gũtunyana openly blatantly na agatunya mũndũ piu history na kĩiga rekodi etagwo Jezebel. Erire mũrũme koma ucio mũgũnda wa Nabothu relax kathuri gokĩte gakoma rũgito na akarora rũthingo kamuria mundu no kibehave uguo nawe muthamaki. Ta imagine Habudai no horo he was okay endaga kiundu kiu kimume tu akome gukie athire ronge agakague ngadi ya heshima mutumia kimura no that should not worry you and handle it
I handle that. Imagine mutumia ya kiuraga nderire Martin wa Janeti erirwo roho wa Miriam murukenjia wira ati etha andikire marwa akiuga ethai na hindi arandikira thuri nyumba 10 ethai andu eri mucoke mwitane gicigi kiria gia itura andu acio eri marugame na nabothe okorwe hau mamuigirire kigenyo ati ni arumite muthamaki na ni arumite Ngai mwari kiugo ciro tuo ahura na mahiga nginya akui. Can you imagine? Hagoka tuthuri tukiprove ura tumoe na agere kuga ni ndikui. Oh my, ni ndakuona. Do I know you for real? Agere kuga I can't fathom. I have never seen this. Ndageke mwathuri makiuga thuri thai mundu kuringana uria kwatuikana aira ni eri ni arekerio makiuraga muthuri ucio makimutunya mugunda undu ucio ona riu as we talk kwe nyumba ya mahiga arambata handu na ni kia mutumia wa ndigwa. I'm telling you. Na ni kia muthuri na mutumia couple thini to muthuri no agutwira mutumia no ameariro matingia afford wakiri. President Dagimenya, they are too down for the presidency to know. Oh, yeah. Ona no gikinyiria ndeto ta icio muthamaki wa bururi chief ndage mateithia tonda na matingia afford bia cia njohi. Chief cannot come in. Athuri ungikona kiundu kireke kaitura fani athuri nyumba 10 ni ahonu, sub chief ni muhonu, chief ni muhonu and the area OCS. Otherwise serikali sio mchezo na ndukananio ni mundu. Thirikari ndire itheru ona igotire tinge muteithia thirikari ndire itheru koguo kwirwo ati gutire kindu ta security laps na ignorance na ndacia andu amwe kuhuna. Yeah, ni ndacia andu amwe kuhuna tondu maundu mana mothe metagwo organized crime thirikari ni ko yui intelligence iko hapa tu ona wita kiwe fiu koragwo guku gwagithima atia maybe we ni kachero na no witwe ni show wikaga na ni urathurima finally ngona ndo uyu Gitahi mudu hana view ni agi agi yeah agi might be a detective by the way yeah agi how that is true hindi ya moya ndo makenduka ni muthekere wakwa ri no utume wone Dihana no agi mose agi no akore DCI by the way wekira oguo yarore oguo makiigaga nginya inyuthi koja hindi ya moi to mwe gwitu mucii baba baitu munini andikitwe we wa gutwira ngombe wa mugunda no ari detective Kiama view. Imagine na araruta wira mugunda itha kia kinya akaumira kambi ciana ku kungania uria agikaga na ruta wira mugunda niguo meka nginya na very hard working nginya gutorithia turagita mago nginya bara ndungimenya ni ndio kana maturaga nao ni andu oru nginya kuhika hindi gutari mukingo yahikaga he muthuri murata wa kwandikire house girl mieri kenda muthenya muingirire bafu akimana tauro akimukora mucinga akimuria anti akimura hii mambo ya anti imekwisha you under arrest fiduka kwa ukuta ari angene ametire makingira akitongoria bedroom agekire nguo akire kiugo fegu aramuti nginya me ngari no amuraga anti for real akamura wewe mimi si anti hiyo imeisha kumbe mundu akoragwo karau kugu ndukahenie ni mundu uhoro koragwo imuthiru mbere ungiona gutindu ndurekwo now Jezebeli afa ganadu in history akeigira mutumia wa mbere gutunyana na thirikari first lady kuria kindu kia mundu muthini na agitunyana fiu thini wa history crime of passion in record yekirwo ni Daudi hati mundu ungi mbere yo crime of passion ilifanya na Daudi na ni ugoroki ndado ndirakorire atiriri I don't know whether you still remember inyu atumia ri mumenyaga kwi Mbegu thutha wa komisi kindu thiko cia thira cia muthiururuko wa ageni aku waga ageni na ni mauma moke hau ni mundu amenyaga hai imenda kuna Mbegu yahandirwo kahinda kogo kwembe uturaga nayo guku urutaga wira na ndui na ndwamenyire tondu hatire inegene hatire haramu gutire carbon industry silent tada ya mutumia. I'm telling you very silent factory factory girupiu tondu ithondekaga ndwara na mwana mutumia ucio riri ndungigua mwana ke kanitha ni hindi maru marekirwo ndungigua kokokoko
thiĩ gwa kambuni ya thabuni na thabuni tu ndogo njiru ne mama rwa mane ona mwana gĩthondekwo njuĩrĩ ndũkĩmenya amũrĩ onake hau mwana nĩ athire nĩ athondekirwo matũ no menye rĩu matũ kwanja rĩu gũtũtakwa Reverend Sir James gũgĩkarĩka kone factory cia kawaida inegene inene mũno kocho kũgĩra twara kũgĩra thũng'wa ukona gioko kia macini gĩũkĩte ũguo na thũng'wa gĩgĩkĩra te tũthũng'wa ũrĩa gioko kiu kĩoega gĩũkaga kirini tũrĩ gĩũkĩte na iru tũtingĩgakoma atĩ ndathiĩ ũguo ndathiĩ handũ okorwo nĩ hĩndĩ njuĩrĩ ĩrathondekwo ũkonaga ndogo yumĩrĩire gũkũ ndogo yumĩire gũkũ njirũ nake no agĩrie gwĩkwo ũguo na bani ndũngĩkira tondũ nĩ hĩndĩ njuĩrĩ ĩrathondekwo na ndwara na ndũ Ngai nĩ mũthokothania. I'm telling you. But can you imagine David agĩkira akĩrega gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndamenyire mbegũ ĩno nĩ ahanda no ta mwana agĩcoka kũmenya kwĩ mbegũ ni after missing something. Yes. Kĩmenya kuna kitu imetendeka mbaya tondũ wa mbere watho wa Israeli ugaga kwa kinya hĩndĩ ya gũthiĩ mbara arũme othe mathiĩ nĩkĩo Bathisheba ethambagĩra nja Bathisheba oĩ arũme othe nĩ athiume mbara kampe ngai na wasiwasi gũkũ no atumia theria tigaru kumbe he njana korido igũrũ ĩkĩrora ĩgĩta bodyguard tarũrũka ũngĩrĩre mũndũ ũrĩa akĩingĩra ũru-inĩ atekũmenya mũtumia agĩgĩũka akĩharĩrũia after that mbegũ ya ũru ĩkĩingĩra sindi njũru mũno mũndũ ũgĩtwo Daudi nĩ atũmire mwana akue ũrĩa maciarire na Bathisheba Ngai nĩ oragire kana kau mũndũ ũgĩtwo Ahabu nĩ ekĩrire nguo cia takataka cia gĩko na makũnia na gĩtarũra ciake na akiũrĩra mũno Ngai akiuga no Ahabu enjenyihĩirie ũru ũcio ndikamũrehera ngaũrehe hĩndĩ ya mũriũ nĩ atonyia andũ akĩthĩna-inĩ nĩ wega mũndũ kũmenya whatever you are doing it may not necessarily affect you directly for real no ithũkie gwaku no ithũkie lineage yaku no ithũkie kwanyu no ithũkie itũra aikorwo ũndũ ũmwe mũru tu itũra nĩ rĩthahaga ngũgĩkorwo mũrogia ige nyamũ icio cigagwo cia mĩhianano wa nguru na andũ you see the problem in the village nginya mbura ĩkaga kũranagio ka itũra rĩrĩ gwekire atĩa mũndũ ũmwe tu no amũtonyie thĩna-inĩ mũnene mũno Daudi akĩũraga Uria na tiwe wamũragire na moko make tondũ atũmanire Uria oke amũigĩrĩre kĩgenyo evil minds already ngoma nĩ yaharũka na rĩu kumania betire ke ngwĩre ũngĩkaingĩrwo nĩ shaitani kana ũndũ mũningĩrwo nĩ shaitani keep a safe distance tondũ kumania na hau nĩ ta ngari yaingĩrirwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩmwe tũrĩ anini mid 80s kana early 80s tũrĩ anini tu mũndũ akĩingĩra ngari thoko ya Kanyanya-inĩ ũrĩa ndereba matigaga ngari ĩkĩruruma agĩkĩra ngia agĩkũrithia ĩkĩgera andũ igũrũ thoko tondũ mũndũ ũrĩa waingĩra thĩinĩ nĩ mũndũ mũru he is not a driver rĩu ũrĩa tumia maraga marigũ macungwa ta imagine matatũ ĩgerete igũrũ gũyũmbũkĩte tondũ ndoĩ gũtwara no kĩra ngia na hũra maguta so andũ aingĩ kana generally hingo ciothe mũndũ ona mwega ona mũtungatĩri tani waharũkwo nĩ ngoma mbegũ ĩrĩa no ĩgũtindĩke gwĩka maũndũ matarĩ mega Daudi nĩ arutire wĩra mũru tondũ endire kũigĩrĩra mũthuri ũrĩa kĩgenyo akĩmwandĩkĩra marũa ume mbara-inĩ oke mũciĩ oka mũciĩ akĩmwĩra ndĩrenda ũthiĩ gwaku ũrare tũkaria rũciũ no endaga kũmũigĩrĩra that pregnancy nake kĩrega tondũ watho na principles cia hĩndĩ ya mbara ndwagĩrĩirwo kuonana na mũtumia waku nĩ ũgũthũahia arĩa angĩ koguo we aumire agĩikara gĩti-inĩ na agĩikara thĩ na ndathire kwamũka Daudi akinyĩrio horo nĩ arũgamĩrĩri yake akĩrwo mũthuri ũrĩa mũkoragia nake aregeire harĩa gĩti-inĩ agĩtũma nerwo oke no marũa andĩkire na agĩkĩra thaĩri atĩ kũrĩ Ahabu mũnene wa ita nĩ ndatũma Uria na marũa maya akinya mũige platoon ya mbere the very first platoon ĩrĩa tongoretie mbara mũcoke mũtware harĩa mbara ĩrũĩire mũno harĩa position nene ĩrĩ harĩa hena encounter ya for real mũcoke mũmutige mbere mũcoke thutha now let me ask you kĩrĩa kĩratũnina ũmũthĩ ũyũ nĩ mbegũ ĩyo na ngwĩre
igoti-inĩ beti ũngĩtwarwo thaa ici ũthitangwo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, prosecutor nĩ arũgamaga na kera jaji waona mũtumia ũyũ is a first offender nĩ rita rĩake rĩa mbere gwĩka ũguo, koguo kĩmũtuĩra consider ndareka ũguo rĩngĩ. Kiugo kĩu gĩtitigagwo igoti-inĩ kana nĩ cira ũrĩkũ kana ũrĩkũ, first offender nĩ rĩa mbere. Angĩkorwo wananyitwo kiumaga nĩ eraga jaji waona no gĩtuĩra mũndũ ũmenya rĩrĩ nĩ rĩaka rĩa kana, rĩa mbere hetwo mĩeri 3, rĩa kerĩ mwaka, rĩu rĩngĩ mĩeri 5, rĩrĩ nĩ rĩa kana kũrehwo nĩ ũndũ wa cira o ũyũ kana ũrĩ haraine naguo. Rĩu jaji aigua ũguo agakũringa mĩaka 30 he kĩmwana kĩngĩ kĩanyitaga nyamũ gĩkaruta mĩguongo na ndũ na munyi, kĩanyitaga nyamũ gĩkaruta pati icio cia kwendio maita 3. Rĩa kana jaji amwĩrire atĩrĩrĩ, ũndũ wa gũkenia mũno atĩ ndakũrora ndona ndwagĩrĩirwo gũikara handũ he nyamũ tondũ ũrũraga mũndũ na ndũtemekaga andũ na ndũrutaga andũ parts no nyamũ, koguo nĩndakweheranĩria na nyamũ gĩtĩna kĩa mĩaka 6 ũikare thĩiniĩ na ndĩna ũru igoti rĩrĩa ona tu wambe excuse nyamũ cigĩe na freedom kwa ihinda itĩna rĩa mĩaka 6 wewe herere nyamũ. That's a very genuine judge, very real. Ona nĩkona ni ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ ũcio nĩ mwega muohire 6 ningĩ mweheranĩire na nyamũ nginya agu akorire jaji mwega ũcio nĩ mwega nini kia mutindikire muno tondu ngigika uguo niki no nyitutwo maita 3 na nduracenjia. Why are you doing it? Daudi akiri kana kihanda mbegu ya crime of passion andu moraganagire wendo akiri mbegu ya igenyo igicoke kiingira andu-ini aitu ikiingira nginya kanitha thiini ati turera twi teamwork no hari andu mabangite betia thie mbere cokai ona mathina maingi matukoraga ti kindu kingi ni gutigwo handu wethonga uwi mwenao unajikuta peke yako vivyo unaona andu maikora ni gwendete pastor witu be cautious. I love you ni ru kwaje kora na ile tura meta daga sweetie kwanza ngindo kana geria kujitogwo ni sorry niko siti hato jeri wa uji niko siti hato no ni maheni iriria gukarura betu tiga kuharia mbere na unfortunately ndo animo koi muno ni moyo matharite maria winamo ni moyo muruire waku ya bara koguo ni moyo harame gugutiga no gukua. Imagine uria ndoi ngoro-ini yake oitwe na jesi citu ni bururi witu turarwira no ndamenyire ati mundu gutwa munene wa jesi ci ntagwo Joabu ni arire ndu mahunduke. He found himself alone and he was killed agitemego ta thukuma. Oh yeah, he was killed. Na uguo rocio kimera and up to date we are suffering for that seed. Iyo mbegu bado inatukura na iko mingi sana. Oh my God, love triangle triangle is there. Igenyo wa iziko maheni njoragano na nyamu ino gutiganirio tugwitaga ki rejection kana betrayal. It's called betrayal. You are, most of us we are betrayed. Uraikara thira mundu kamwe weakness ciaku wera cira ni mutungatiri kana cancer kamwe ndithina muna na mathina mangi wenda gukua namo ugienda tu unafungua moyo hohoi wengo mangithie namo kavuli mangithie namo tondu ruri ono ngigitura ito ugakua andu korwo gukuikare miaka mingi na maruo ngoro ri tiga bakorwo ni gugikua gugikue handu ha uhingurire mundu ngoro amitemenge muno. Riu he muini tu manakio muthi witagwo CDM kiratu aina kiroko ngoro yakwa ire muru na ndi muiguagira tha muno muthuru ucio ni murata wakwa ni aikorwa itu by the way ni ondu akorire music-ini na ni umwe wa ni andu manyendete muno by the way ona ni gracia rita rĩa mbere kigia na CDM ni mathuri ara mandwarire na nginya by the way ndiririkanaga ndaracirie kibiu ni ngamuria ni ngoria CDM ndiririkanaga na kigia wa Esther maya we ndo nyingi ndiraririkana for real ndiwe serious twaracirie ki sanita ndangirigwo atakiri ho niarirwo no hi no kono marugamanire na mukuru niarirwo ni oe riu kuringana uria athuthuragia maundu ri zima yu aliuliza no ndagitikira kunjira tondu ndangigithura kanya moka kangi kioneka. Now
CDM ugate ngoro yake ri muru you know it's good neati it's neati jakamuno and I love the song but let's come to koroti to guys CDM kirato tiati ale nayo nima atigite ngoro ri muru. Can you imagine hede aone jaga CDM marianake we have genuine ladies mekirato twarafa na maguta ma ng'ombe na Julia cinagwa na gikombe giture marima they were na matia uhagwo na maundu maingi album kana kinanda kumuroko ko ni album aingira thingira ni ugu muyito atiro ndungi magucagina anona album marakeigwa marika mau andu mena meka 50 na bavu ni moyo ugu ni na kinanda giki kia mucumari kioyagwo mucumari ukaigira ugu ikajia koina nyimbo cia Kamaru na icio cia CDM wahenirie wathie kuona aciari wakorwo ndurenda andu maini ukoya mucumari ukeheria kinanda kiu mundu ari kinanda ari murathime na Trump ni uria kiamwikiire baruba mutu gege gutithiro kona album ona muhikira gwa ukanga kuonia album ndina album kukone bisa agikora muhori wa bica ni kubuka gwori na mukagiro guthi kundu I'm telling you muti guthi kundu to mundu wa bica ni aroka na kamutisha muno na gukakagiro mweri ucio ungi eni na kumwira inywe coka ugu karai ugu kaja ona kake mundu agacoka 1 2 3 na riwa theko citinga magitara you know tware handwe tware kuo na kwari ukwega I remember nidia kire mugima no ndona gairitu ukona ucio thiko ni bica ukamenya ucio ne atie kaikari rere na mwathani rene kaikari rere atie kaikari ya mundu ucio na ndo ainya waruba thaisi andu aria twina obeti ndukana ne ngoro ikaure manda gwaugire ucio ke siasa koroho itakua ikira mahorini na nye counselors mokiugaga ati ni wega mundu kugena that kwiturura nigetha uhone nigetha ndukanyitwo ni depression very true and mental illness and what have you niguo tugaga no tutiraga mundu ekwitururira u ucio re itururirwo ni wetu toinu how much do you trust that person nigetha mune njaga yaku umune ngoro ligena maundu mangine maundu physical nigetha that's why most of the thing you have a stranger ona ndagitari mutoya-ine ona niguo ni njiraga atumia na ndiu kana ni manjiguaga ihinda ria matuko maguciarira mucii ni mathirire thiko cia kuhiriria thithibitari atumia aria metagwo guthukira nyina ng'endo guthukira nyina Naomi agokaga guteithia no kohoka na ndarie ndeto icio cigutwika ni arahirwo mwana thaa ici teithio mutumia neighbor kana wite njeri wa unjie ati ni uraheo mwana kana rika riri ria nyuriu ucigwe ati wene akiheo no Goi, doke gore. Moragia murume urandike. Ohorore wi. Mutumia cio ndoria naguo. Ni adikabire muthuri ucio riki irangati. Nani ndayonera uguo. Na maya. Ndera gaka gakwa kira. Na indo ndakirite. Ndera gaka kira. Ndona na mariko. Kiria na mokire guguteithia kuohoka no ni iguthiruka itura cikumenyo nginye menyo ni tuhi now it is good it's healthy kwearia no urariria au no wane ngoro ureiturura kwiu ona murata ona kansro nduthi kumudu mutoya-ine ona surgeon nduthi kumudu ndagitari mutoya-ine kana ndeto cia gwaku urerau cia muthuri guo urerau no sure trust that much ondo ingi makininitwo ni kiu ukumura coke kuo kabisa I'm telling you ono kira gokarigwe ni kinyinangani tari kanitha ni kinyinangani we ka fora akura delire dekire gui girangani agatia na keri akirau aga nonsense especially thaicire kengwire betire ketuthinio ni mbeca kwethambia toni citaroneka kurera ciana toni undu muritu thaici kurera mono kinye university no tutikagio na maundu mangi imambo ingine ndakwirwo go mbere ya Ngai mbere ya kamera ici hi ingine arata te murata wakwa mwendwa beti you'll die na twarikia gugukinyia kwanyu mutungatire ugetiri ico kitiri tondu wira ucio ndikiurutite miaka kindu 25 andu aria njoketie na guku nginya ni makaga
ngari who will dare me ai gwitigiro nani ndira ngahuruka no kani dare kunjira ni ndwike teri na ni ndua nete teri miaka mingi almost 25 years kuma rada biri gucokia ndu teri-ini ngimwe ni makaga ngoria mwathani nige kworo o hari mundu karugama auge ni ni riu atue teri to imagine what I have seen and I have heard gutiri kindu kioru tha ici ta kunengera mundu ngoro yaku ta kunengera mundu thiri ciaku matemenganite matihanĩtie andũ mamenanĩte ũgakora andũ ũrona gati ndũngĩthi kũrĩa ũtamũhũrĩire nĩ ndekĩrithia mũgĩo ndĩra gathubu ũka at the end of the day they become arch enemies. I do tell people nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe haha about 2 years ago nĩ ndagũthomithirie ũhoro wa joints ĩkũrĩ ũhoro wa sturu kũringana mabundi ma mbaũ no tuĩria rĩa ndwĩrĩtie nĩ atĩ nĩyo ĩ joint iria nyingĩ mũno kaundu nĩ watũthomithia ndakwĩra ũguo no na kĩrĩa mũgakagetagwo sturu gatĩ kau thĩinĩ wa ũturi wa indo cia mbaũ ona ũkĩũria mũrage modern furnitures nĩ egũkwĩra gũtirĩ kĩndũ complicated tiga sofa set koja nĩ takataka hakuna kitu nĩ mabao matarĩ mahũre randa nĩ maindo ma gĩko maharũkanie no gĩtambaya kĩega ikendia guoya kuu thĩinĩ ĩkĩrothũka na mũhingo no ta nyũmba gĩgĩakwo ĩna gũkũ rungu no sturu nĩyo joint iria nyingĩ na joint mĩthemba mĩingĩ iria twathomire thukuru nyamũ ciĩtagwo T-having joint mortise and tenon joint dovetail joint having joint icio ciothe ĩrĩa ĩraingĩra ĩrĩa ĩkabĩte na nja ĩrĩa ĩtemetwo akorwo nĩ mwathomire art and craft nĩtwakorire maũndũ mau mortise and tenon joint twĩ class 4 okay rĩu thaa ici ũrĩthi woe sturu you study it nĩ ũkamaka sturu nikĩo tu kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩtherio mbaũ icio ciake kĩndũ kĩngĩ tondũ ĩkĩrĩtwo ngamu ĩkindĩrwo hau joint-inĩ no irugire gĩtheri no gĩtheri kĩu ĩkĩingĩrio hau joint-inĩ ĩyo hena ngamu then heto mĩcumarĩ tũrutagwo njuĩrĩ-inĩ nĩ mabundi kana kanua tũkorwo twĩkĩrĩtwo hau wonaga kana njuĩrĩ-inĩ igũrũ rĩa ngamu akongerera kamucumari so the day akenda gucenjia mind mwene sturu ino ate ake kindu kingi mbao ile no cienyukire no citukire useless no ciakire githeri now when you got a friend tiga gwikira joint icio hapana ikira kindu ate no githario ta gitanda taru joint ino ya nja itagwo dovetail joint ya gitanda ikoragwo njana ni ukumiona hana uu eso ikoho buruti murugamo wa gitanda utemetwo kamwanya hau rufa uruka rukaingira that's what we call dovetail joint nekohwo so iyo no wohore no ringe haria rufa uru rwake kindu kingi kana rwakire ng'ombe miharati you can change to you can shift even your loyalty to somewhere else but once kwa nando twaturaga nao kanu nginya taini ya kanu igoti-inĩ rĩa kanu kila kitu mukwanju no wina njogo so what will you do at the end of the day you become you know gukua so mbegu ici ndakwĩra ũhoro wacio nĩ mbegu to destroy handu hanene muno na rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũyũ at the end of the day maũndũ maya no magacoka magayo nĩwe kana magayo nĩ lineage yaku kana magayo nĩ itũra rĩaku kana magayo nĩ mũhĩrĩga magũkinya kwĩ itũra na mũhĩrĩga nĩkĩ megũkinya tondũ wa rĩrĩ Ngai witũ nake akĩhana atĩ agakinya waganu kũrĩ rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rĩ hokĩra ha mũhĩrĩga andũ aya nĩ mũrahutania nao andũ aya nĩ mũrarirĩti nao andũ aya nĩ makwĩgi ndakwĩrire no ũkorwo tarĩ mũini we tarĩ no ũkorwo kwanyu gũtiarĩ mũini na ndigũtie kwa ũngĩtuĩria thĩinĩ wana harĩa kabere rũciaro ta rwa kana he mũndũ wainaga betu wĩ mũirũ na mũthuri waku nĩ mũirũ no mũciare kana kerũ chua nginya andũ magere gakũigithio ũngĩtuĩria he cũcũ ta wa gatano warĩ na jeans icio na kũu 1880 century ya 1880 AD he cũcũ wanyu warĩ mwerũ 1880 na mwana ũcio acoka rĩu no menyo ũndũ ũngĩ tũrĩ amwe ithuothe tũngĩrũmanĩra nawe ũguo gwĩkora ndĩ wanyu witũ number 2 ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ auragia mbura na auragia kũndũ guothe no amerũgamie itũra rĩu tondũ ekuri ndekũgaya hanyu tu no amerũgamie kĩanda kĩanyu
ni undu wa mundu uyu wa keep record uremire githe twajia na Saulu pio and it is known, it is in the record. Nigetha nguhihie that narrative ndenda kuria mwiroreri witu wewe founder wake that's a question. I pose the question. Why founder wake? Ni tuna founder wa passion of Kerem of passion, ni tuna founder wa Igenyo, founder wa Musheneneko, founder wa Mada. Weri to ni turorete fiu na ni njoye no akorondora tuna thaici ni ugatuna rucio YouTube no guturumirira mitandao-ini itu Bishop JJ Gitahi official na Githima TV etu amacaria the same. Kiuria giakwa ni giki, what did you ekagori na gikuyu tondu ni njoye ni uraigua gikuyu wega we founder wake hitire we muthunduri wake gathundurire ki uthu mathundurire ki uhinga uiru jilase we muragi wa iheo muhunithia uroraga na budizo emotional budizo emotional ngetha wone dumio yothe uhihinye dumio yothe ya kiroho ya kiheo ukoragwo na cumeo we muthukia wa micii na we ciari ndi kanitha kana member imuhonoki we mubatithie no batithio ni uri athakara mendi utu tutekite mutungatiri muini muteti we wathu uthundurite ki niki kiu andu mangenda kuona hariwe. I thank God uhoro uyu wotarani riu ni ngenaga muno rira nguhingurira every radio kagua kwena mutarani kwi mwaria I went through it. You were the first. Yeah. You were the founder. Ooh. Yeah. I feel good when I find it. People talking. Ona koro thiku cia ngine maragithie muno overboard. Muno no kurega kupeleka maneno pole na kwa Biblia iraugaga na ndiriraga Pastor Ben. Uria yathuria matikuba tene. Ndagu rigwa yufu yugaga toria yathuria cio tene. Umahoekere romorie tiriri irura no rikure handu hatari na ndoro ithanje no rikure handu hatari na mai na ndukoria andu arika riaku uria athuri na ndio maana sisi tuko. That's why we are becoming fathers. That's why we are spiritual fathers. Nigetha na kia marokira na inia maroka na atatia maroka maturie makore muthuri hau mamurie gothiaga atia ange marathi overboard ni wa cloud chase. Yes ukamuritire mundu angiarumire mundu tarwari kareke gwathiaga atia Paulo ri agitara Timothy amwirire atiriri atumia aria akoro matuage nyukwa na wathuri ndukamatetagie mathaithage ori ongithaitha thoguo niki they are not my daddy matijiarite ndina mathaitha niki atumia oraje ndimahegete niki Timothy oni angioririe Paulo why do you want me to respect every old woman? Why do you want me to respect every old man? But the curses around them kirumiki around hau nyarara ndo cio nukuona hokaga ona ndigiro na mahana ithua na itumumu cia kiroho na cia emotion na social. Nendo manyararire. You despised mothers na tinyo kwa muguciari. You despised the old. You despised athoguo. Gutiri mundu we baba omwe, gutiri mundu we nyina omwe. Nyina wa nduki aria meko kicagi kwa nyina ingi piu. Oya. Itora ri watumi yothe mayoire ku ne manyukwa. You have to respect them. Ithe wa nduki ni ingi muno na hau koibe. Piu. Adoshu mahegete okiao. Thie kahora hario. Menya ngwirere kiro githigicagi. Ukithige saki kanitha wa Gicagi umenyete ta Nairobi. Yeah. Sisi huku tumezoea kila kitu. Na gutike ndu tutonetio. Oguo tuonete kila kindu. Na Gicagi matio oguo. Yeah. Watch what you are doing to them. Ne kuri kirumi thahu na mugiro na ne kuri ruhuho. Thahu kirumi thahu na mugiro ne kuri ruhuho. Ruhuho ni ruru makirio ricingi ciothe. Tondu ruhuhagwo ni kigua gikuyu gikiunuhu kemata. Uhuhagwo haya. What they are saying ne huho ne gukirio huho ni thinagia mundu mundu makiro kwa Gicagi akagira kairitu nyina ngania nyina wanduki ne ngoda una wange singa mondikithie wira akaneo agoka akahariruya acokera kuna kazi ikithatu ruti gacoka okana kangi tuiritu tatwendi finally ni undu wa huho ciaciari ari na tuiritu tuturi ahoire ta mai mairima hedo ni rafa isi ugaga P2544 no ngethire na faini wetigagirwo muno tondu ngari uguko ya mbere ya JM Kariuki mubunge wa Nyandarua ana hau gatene ngari yari goro ngari etamburikanite but that guy athire ta mai mairima timenya kwa magithira mukamenyaga na ndo we kogwe goka na muju ni huho this is what I'm talking about.
Mbegu icio mundu ni agire kwimenyerera. What are you sowing? Niwe ugutuika muthunduri wa mbegu njuru. So what will happen? Ni twathomire Luka 6:38. Niguo. Ati maundu maria ni ukamagetha. Na ni ngunda tucoke. Nigetha nguri unjokeri kindu kiwuria na mathi muhiriga-ini niki. Mathi tura niki. Ni Luka 6:38. Kiro kahanda ni ukagetha. Kiro heanaga what you give you receive back. Kiyurite igikindiritwo gigathunguthio na gigaitikirira. Haha guthunguthia ni andu anyu muhiriga itura gigaitikirira. Gigakoro ruta wira. Na kuyo thoma kanitha. Nikio getumire John ndaikirio iria-ini wiki niwe wari wa muico mirigo yothe yari ruwi. Mundu umwe na container kuma China kari ruwi. To maugire atiri turute indo no komeri ni nditu nikio aracoerera. Ugo container yaku ya thimu sim card ciaku tamwire tu ria unjiraga wa unyimwitaga wa mobile dama akuite container ya manjamu mau endagia mathimu bodies mahiga motherboard cover ta imagine container ni mayo wetwe gaikiria beti hanake kugirite njuire cia tumia na makeup ciothe iria gutiri mundu wari na Jona na matia na mtia kiruka kimwe ti wa nginya ti wa itura riao esa mukoro cio tu muremi ucio tu muremi uremeire Ngai netua mtu tebe ni gwiji iwe ni jagara ti mundu agutisho we ni jagara gukoro mwemerie mwe nake it's very dangerous no wandike muritu wa ira gwaku guthire na ciana cirorage mirimo very funny on initiation ya devil worship ikira kone house girls yes ira kone house niwe tigeire mwana tafanya maneno tu ugakora mwana waku na mutire hamwe na niwe gakorora he muthuru ahoririe TV pio tondu maundu maria arakora makionwo nginya ciana ni iramwira mundu na marerorera TV ni akiruta maundu mundu muru pio now ndakwira atiriri gukorwo merie mwena Jona is a trouble ni ugwati munene muno tondu mirigo yaku yothe iguikio iria-ini ni undu wa Jona at the end of the day makinyitukia Jona haria gakorirwo gakiurio nikio utarahoya we akiuga endi ngiaria kiro ya ndothe mathire mbere ya Ngai tondu captain ugire ndothe mahoe riu koga kirite uguo akiurio John we muthuri nikio utarahoya akiuga ni muthuri ucio tutingiaraniria for now akwa ndo ko hentra gwikiria akiuga ene kaba iria neriaga yani mundu mungathia injikiai to igiria-ini ta mirigo yo ona matire na manewe no nikikiragirio hoe bona wombi akiuga ona neguo riu mungehuthiria horo gakioyanirwo mai-ini chumbui meri ikihorera na thina ugithira no already ni mathiete already hathara ni mathiete already spare ciothe cia kibikibi ciroi injini cia makari ciroi makeup cia tumia ciroi finally kamundu gaka nginya ni karona uria wothe kureko na gatingiaria kire kaugigwitio tene we muthuri tigana ina mirigo ya andu aya jikia ni thina ni thina no ndarauga matige guthie hathara anyway kazi kwako enako katutangire hathuri koru koru muno ge kanitha wanyu mungithoma na Jona eguo Jona ungihikio ni Jona oigawe na tuburoti wagurite muiritu na tuma ona ni una mundu njiguagira tha ni mutumia wa Jona mutumia wa Jona ai imagine turaberio Friday ugete kwa mande ona mutumia ucio ni understanding very understanding imagine muthuri ekumirire mu mimi ko ni baraberio hwai hwai wa Friday atahikwo bande rucini rwa tene ni kuhika na niwe oracagirio we mwene na niwe wonanagia kiara ni kuri andu thiciri ni maronania kiara ati ndokana mwatira hari kamunyonie kiara niwe naguo thoni meragwo ituoka mutuwe ni kiara haria turi gikagia andu muracie mutatira akionio kiara riu kuri andu maronania kiara riu kiara ni Mbakionio view. Oh my God. Reverend Jona wakayole ni akugeithia muno muno. Asante na shukuru sana. No ndaradora wega. Ni akigeithike muno. Ni ukimwariria. Ni kumutindika. Reke maneno namna hii. Namna hii. Naona mitambo-ini ni urite. Ni acokerere. GDB promoters ni akugeithia muno. Arabuga nyarathoma mwaura wa upendo
niakena muno Maura upendo asante sana Maura rucio niguo kwina igongona riake na gukungwira miaka 10 ya utabania rigakorwo kiwanja kia Naikuru Nyayo Garden kwanjia thaa thita na nĩ shabiki witu muno kuria Naikuru muno nene rutaga wira munene muno mena JJ Junior ya na mundu gitoge tuge FM na Sami sharago dagitari nira kugeithia muno. Thank you daktari. Ni wageithio ni Mwangi Zakayo pastor witu kamutini tuendete kamutini kuria Kirigiti. Asanti pasi na tunakulobotov tunakupenda sana tunakupenda kialili cha ile cha ukweli Madam Senator director wa Githima TV na Topaz Driving School arauga darashidia wega to kwenda tucoke nigetha nie ati nigetha I witness anasema Kirundi nakithe moti ndiye kiende arume kwina abu mimi sisemi kitu. I rest my case, Your Honor. Madam Speaker. I rest my case. Brandon event. Yes. Muthondeki wa magongona Njorua. Arauga na kete undu ucio cokeretwo ti wa bete hama. Kuko ndimumbanire. Imumbanire. Wa. Na akauga ati JJ yorio. Oria JJ. Tikana Brandon ni naruta wira mwega. Tikana nathondeka igongona. He does a good job. Sasa kirudiwo nigetha gakiamba hema. Wacha wengine wafanye hiyo. Kitu tigire kamejo. Okay. Ukisonga wewe atia wengine. One of us etagwo University no muririkana. Muno. Ndio wakorwo na tabarira ya gukinyukia kiroho. Athire ku. Ari uko uni. Na rauga ngugeithie muno. Asante sana uni. Sir Nixon Browa tugere kuma Kindaluma. Uyu ni one of our greatest shabaks. Okoro kwe mundu tadengaga mitambo ni muthuri uyu ngwiraga. Sir Nixon Browa tugere kuma Kindaluma. Kuma program ya mbere ya twambiririe nawe. Every Saturday. Tajira thini wa geography Kindaruma gikoragwo. Niatwire. Where is Kindaruma in the map of Kenya? Niatwire. To ndiye kanena gukujira ya Murang'a. Ndiyo giko. Nixon Browa. Ndiyo ni njiguage na ndoba mire thukuru but I don't know where is Kindaruma. Nikuo magathiti ngaki. Anga demu yanga ya mai. Aruga by the way ona gitoi kiria kiahurire America na bomu. Kiambite guthomera gutwarithia ndege miaka kadhaa. Gikiandikwo wira wa gwitwarithia. Ke innocent gitekomenyeka ni kimaramari arashangira orderity. That is true. Ito acio mahorithirie ira itagwo 9/11 ara marutire waganu ucio mathomeire ku miaka mingi so ndungimenya mbego icio igikura Mega Steve nyakugeithia na koka babe gaituri Titan Grace Sir James arauga nie ne thundurite kuiga nguku na muthuri wakwa tige gucamberio matu riu ucio no mundu renda ngui tondu we ni ari nguku ni ndirarega no ni inya niigwa nguku inya ati nakauga ati ona ngai enya muinya imuoyo cio benya ile ni muoyo ati nakirika ko na nguku inya only 4 in the whole county. Yukuhutika nona niguo tuthie break. Dena mundu gwitwa Liz wa Germany uri okoragwo ti girl but mostly absent. Arauga ona kikugeta seneta kirudiwo ati niguo twitwo kindu kiu mungitwo murehere namba yakwa wi nayo andu hau gitwaro maragwa ningiri thondekai. Yes. Namba twe nayo na nio turaho ni Lizoria. Liz namba ni weno. Athondeke handa gutera ati tugitwario maragwa ningi. Dikia bara ine na muno nona ne aje kuge na rumiriri kande mahe ya senetari yo karaki gura mwathani wa muoyo. Who is the boy child in Adasiege father and son father and son Adasiege na bele turahuthira Liz na wewe mitambo-ini na we of course ungenda kuigwa nyukwenda kurathima our bishop turahuthira 0700 65 95 54 0700 65 95 54. Liz Mpesa yumaga James Maina Monica Ngoge na bayumaga
na bani ya reji nioi ginyo limaga Monica nioi na Lizi nioi wote wanajua hawa no Sir Nixon Francis Wananeti nioi Esther wa Daras nioi Sir Nixon bro wandugire ndoi Esther wa Regirova food wa Regirova nioi Esther niwe wonjira goro wa Esther ona ndakoragwo hanene na hagurutagira wira itagwo meitaga Jindon Rovers maturaga ngari yothe ithogora wa kuma milioni 3 kwambata na iguru only iria riu ngari uguo citagwo Porsche ni expert ya Porsche Range Rover Mercedes those cars the big cars na muno ti ngari cia Japan asa cia Germany na ni importer wa spares etagwo Esther Esther ni twago salute na onake nioi uri yumagira nioi ni Sir Nixon bro wa Esther ni ina baya kwa M-Pesa ndire ngari muno ona sponsor witu tukira unchi githima basi wacheze kama wao kabisa yes ona tukira unchi our new program atakuja tuna new program coming up Olia JJ yes haya 0700 65 95 54 0700 65 95 54 ndio turahuthira ya M-Pesa ungenda gutuma ine financial support ni tondu na wakurugama na tabarira eno nigetha ithie matuko maingiria raini ona tabarira iria ingiroka ya Oria JJ ni uri andu makwendete muno bishovu na ni njue ni uri andu mangienda kurugama na tabarira eno nigetha tuikareria raini matuko maingi tuhuthire namba ya 0700 65 95 54 M-Pesa ikuma James Maina ngukwiraga mundu gwitwo Gehazi si ndio anaitwa ule alikuwa na Gehazi ukoma ule na murimu wa Mbegu ni mundu cio arumirwo na ndio ira tugwika he tabarira tufundithanagia o mwaka ya kirumi na tondegera maturumirira stia tio twina uri no nginya tuoe before December a whole month we teach about curses how I wish now mundu cio witagwo Gehazi ri arumwo ni Elisha na kirwo mangu maumana mani marogucokerera we na njero ciaku ukujuragia hwai gutire mundu no mungikuwa kirumie wiki kirumi ni kiritu gukira kirathimo na ndireriri andu athuri hinde turari father and son conference ati maundu maria moru ni mamotupuraga haraka no maria mega ni madiriaga maria moru ona maheni ni very fast mucene wi henya muno mana maheni komagoriri umwe pio guo na cijaga no pio maheni agokira kindu 5 akarora kona ma ari otoro agokira agekira nguo ciama agathia kiaragia maundu mahana ma ucio muramwone hana ekaga ekire maheni magatuikania ria migunda magakora andu mugunda mucii breakfast raji matuikanitie mathaa ithano ri thaa thita nirio ma okiraga gora nguo ciake ni ithire agetha means kana ekira ikonia kana yo hecuka akaje gukinyira nguo ciake uguo kagira kora guothe maheni aragere hau ni hondo mugoga haiya hoya kirebe mariu manoka thutha thiko ici no kathutha wa mweri no kathutha wa mwaka but already the damage is done no ni rama agoka we ni ugakorwo mundu murekie and some guys will be put to shame tonu atumure tugakirio ni ngukena muno ni andu acio mdaragiria twende tukaga mwana akome riu ni atumia na thuri so your bishop prophesied to me atahingite ritho ataramaka macite makarabati atarukuma kurumuka atari na futuko. But he said you are a father and he told me kitekeu turago to a father by force by fire. Ele uni drona ciana cia kiroho coming up. Ndu tochiraje thikiriri miaka 12 it is coming to happen. Tondu andu acio magiro kana mogo to thikiriri muthuri tu thukuru ndare form 1 ndare Sunday ndare thiri ndera gogo mega ngai radio andu riu beti no ambiririe kikosi kiu mururungane muge maothi parento moke muone muciari. We'll do that. Yeah? We'll do that. Ni ndakenire ni muhujia wa kukuga ati wa muro tha ici Sunday ndukanetie aca te waingira giti ni murango-ini wa kanitha urie hoyathi ati meha magukwire kibeti urenda gwitua ta ithuĩ tugikuireire wĩra-inĩ tugakorera ku tugathirĩra kuo riu ni raiguire mundu gwitwo pastor Cege wa India kiuga ati ndirathita micuki tete mheshimiwa micuki ati ati kokoro kumwe ndiragucia okay on a lighter note but ni kweli tumechapa hii kitu tumefanya mambo hii nchi nyingi America wapi hii dunia tumezunguka kwa hii maneno kwa I have very many sons and daughters
They just need to come on board na kwani nitakula kiasi gani ya safari ya sahani. No ndogima tinda guthondeka ati nima you are a father na wandaithirie wanjaririe ndi thukuru matindaga kutua ni marari recognize. They just hide the truth, but that is the truth. I have done it. Leo niyo na ngikora nguitwo ni acirika tindauma ngari ndakuo ni chairman I deserve kukuo no ruwe tutigeje gukua tha ici ona ndini ta mweri guwe basabiki leo ngisuka America esta mague ngeigerio kona I deserve it. No dikire mundu wa gugiku kutangatagu ndira maundu maguthaka na maundu. I don't like mambo ya kucheza na washirika na kucheza na wafuazi wako. Never take advantage of your members. Dietaka maundu tamasioni cannot witness ngodu ki abuse. Do the right thing at the right time. Now mundu cugitwo Gitahi nierirwo we na ruciaro rwaku no ruciaro rutiare hau ruciaro rwake rwari in his loins methirimo-ini yake. The Bible calls it loins methirimo-ini yaku koguo kira kiarumirwo ni nginya kira gikauma thini wake koguo to ni kirumini muiritu rahikirie tondu na wahikire kwa Gitahi okite tu innocently akenda jamba chane ha adrigwa tengi mutiga. I'm telling you rekuma hau ni kira gothe araciara mango ka mbere mango ga keri mango Sophia Viviana anjiraga tonierega guthi Israeli na nithini turenda gutuma Reverend Sir James athi athigane turehere horo tucoke tuthutha ucio anjirire ati bareo iyo ya Gitahi ona tha ici maciara kwa ndumena mathina mau tamenya ndoro wathira even as we talk uri oguo tondu nundu waririo ni kanwa ka Ngai na Ngai nderi cukirwo oguo niguo gwaikarire na nundu waririo ni munabii wama ti dabra akihiga the same. It happened. But I'm a speaker. I'm a conference speaker. I'm a crusader. I'm a televangelist. I fear. I really fear. Niditigaraga mono. Na dana nyamara. Kwena do gi abuse. Na do take advantage. But utilimu hujua alikara kwa na gari yako agukoba. Wamesaidiwa na watu wao. Mimi nakopa. I live my life. To digena mundu ajorote ugenga ni ndekire kana ciana cia kwa kaumo ni undu na thutha ni ndo mundu uriraga handu tondu ndamurire Mungu anasema Mungu anafanya nasemi Mungu ajasema. So if you feel you gift me, God bless you. If you feel you don't like, God bless you. Ona wewe wikaga gwaku kugaikoro no guna ni njikaga ogu aturu. But if you discern fauro gire ni njagiro kuri indo cianyu tondu ndamurutiro ndithogu wa kiroho ni kihoto giakwa kuri indo cianyu. No, nigetha ndigatukire mundu murigo ni ndandukaga njwa. Ndigatuke burden. That is me. It is my right. Adwa the marangeithia nikihoto giakwa mahindu. Nikio rendia ngutu. Nikio ndirendia ngutu. Nikio rathomithia andu gutwarithia. Nikio thomithagia andu gutwarithia ngari. I do business. Nikio tuna githima TV. Ndanduke njwa tu. Muko mugure mugunda. I'm okay with that. Na ni wega makiria. Hidora invest for future. No invest wisely. No invest genuinely. Indo ciene ona iruguru riri na ikayaga. Ngai aiguire thakame ya biri ikeria iteri-ini. Oguo niguo broti cia kuyoiriraga. Oguo niguo double allocation yere mendagiria andu mugunda maita meri. Niguo iriraga broti icio. Ndukira ati no iritu ria marutite mahutu ati tuhuno tu turiragira mborera. Ona ng'ombe ene. Ona reri iyo kurite ya thirikari ukaiga gwaku. Ona mabati. Ona kura iria mwaire cia mundu itari sitari mutari mwasina tone ile magagusinika. Ona ki everything that you have done. Ona rama yete wedo. That thing what is a seed. Is a seed. Kwa muhiki wa korire na TV ya kuri ararire. Na niyo nyina onaga. Imagine mamu anyoronete TV ugo ya mundu. Wa korire athie wira twatigwo thambie agohate. TV ugikura nayo. Na niyo twarire mukuru wanyu kaibaga niyo onaga. Now, can you think about that? This is what we are doing. Ematagi. Ematagi meushi maranirio maina ni mumnyina nyuagira. Na niyo emwari ni mwiri wa kendagia. Nigetha rathio hingora wali tene Jeremia tene ni mukari koda cia meri ya ciana cianyu. Ri mwari gwa raendia mana 10 akagwakira nyumba. Wirunguru agetha kukia mwiri wa mwari guo. Ni kumuthuri araraga baba wao. No ni mwiri wa mwari wakite ku.
We are doomed to misfortune. Okunyitanaga. We are doomed for misfortune. Oh my God. Doomed, especially rurere rwitu. Waino kiro ni indo ni mwana muri urarutire ko. Betty, gari ino ni uraguri how much? How did you get it? Tondu ne joy wiro urarutaga. Tondu ne joy. Ndungihota kugura. Ndungigura gari ya milioni 5. Betty ndunguka na Range Rover. Ulitoa wapi? Kwi mundurume wi handu rakaya. Huciana ciene itararia. Tondu muthuri ucio ni we arathukumira. Now, ndutigihote kekate ciana cia mundu irarira handu na niwe uriaga muthuri ucio. You are proudly driving a big machine without your coin. Kai mwiru ucio waku hana ate kuna tumia harubiyo na mwana ine. Now, these are the seeds. Mbegu. Ate ginya doe jari ya wina oni yao. Kogo oku profile wa rume urore no gikita no mwegega among the men. No stable. Uigirira beni kita yuga ai beni ni akuruga. Kau ni karuga. Kausha. Tondu karari horore fasta sa. Orogerera muthurira wa ngari. Matuma ndigenda. Muthurira murata waku etagwo wendagia ngari. Kariuki chairman. Hakini hakaruki chairman ya sare Kenya mejuke ni ria bishofu. Arore nai. Toni watosu. Uge ai ocio mundu muru. Ocio Toni aregere Toni ni watosu. Riu ndo ararora kindu. Mitakaya. Ne tondu ithuothe tu maraini ri. Uri okupikwo nero ni riake ni uri ori na ki. Wina kanyamu. Riu tusu ni mutongu na acio chairman. Kariuki chairman. Ekuigirirwo kiundu. No ngoro-ini niyo na ni ginya ni ndioi uria JJ. Now, in the real sense, maundu maria turi tokoyania namo ni ta ngurwe. Uria tonyaga giko-ini gatokoyania. But mind ni ndakwirwo. I have all the chances to manipulate you. I have the screen. Yes. I have the camera. Yes. I have the microphone. You have the name. I have the name. You have the influence. I have influence. I'm telling you. If it is manipulation, I would have done it there before. I would have been owning properties, big properties. But I hustle. Todo digeda oru ogatonya gwakwa. Digeda oru okaumirira mwana. Digeda. Nigikena muno. Ngai agihotithia kwaga kuhanda mbegu iyo. Ona raini ni ungihotire kumoera. Tareke ngwire kaundu haha. Samuel chapter 16 verse number 22. Yes, this will be good for you. 1 Samuel 16:22. 1 Samuel 16:22. 1 Samuel. Okay. 1 Samuel 16:52. 22 ma 52. 22, sorry. 2 Samuel 16:22. 2 Samuel 16:22. Irabuga atiri. Tondu ucio magitambũrũkĩria Abisalomu hema nyũmba-inĩ ĩyo igũrũ, nake Abisalomu agĩkĩonana na thuria cia ithe, akĩonagwo nĩ Aisiraeli othe. No arikia nĩ athira 22. Nĩ arika hau. Rĩu nyitĩrĩra ũguo ona nyita tukanda Bible kana just put it on your laps. Okay. I tell you something. Mbegu itikũraga na time ĩmwe. Andũ Amerika mũnjigue, a UK mũnjigue. Inyuĩ mwanatonya mũgũnda, andũ a Germany, andũ a Kenya, Uganda, Egypt, kũrĩa guothe mũgĩkũyũ aranjigua. Aikorwo wanatonya mũgũnda, ũkahanda mbegu na nĩ ũmĩũĩ mĩmunyerĩgu. Ũndũ ũyũ ũtanagũkora. Aikorwo ndũmĩũĩ, uma gĩtanda-inĩ gĩaku ũturie maru twarĩkia show ĩno. Tondũ twĩna pastor mwerũ haha na nĩwe ndiye ndacoka kũmũhoera. Mimi sitakuwa nikifanya kazi, mimi ni bishop, nifanya kazi wachungaji wakiwa hapa. Ndiuragaga na wĩra. That is it. On a pap, fafa mutheru. Na nitumwite gitio muno popu wa Catholic. Haubiri sana no gukoyaga Mungu akae nani na andũ makahona. No muthu tinyo gutwe kirathimo. Hakuna shida. Kirathimo ni kia maithe. Hakuna shida. Hakuna shida. Tanyita haha beti witu. Atiriri mundu wa Ngai. Aikorwo no handa mbegu itagwo ndũmĩũĩ, but you sense you are missing something.
tulikanene mutumia ni kindu amisaga. You miss wageni wako kila mwezi, unajua uko pregnant. Yeah. Or you are sick. Yeah. Akora kindu ra miss in your life, there is something somewhere. Sharia kindu kiu. Na kondu gugetha kiurage. Johana ugire atiriri, inyue mahiga ici akira andu Ngai ena hinya wa gutuma higa mo mutamaya ruciaro rwake mamuinire enda kuonia andu God Ngai ndiramunidi as you may think no agarure ihiga rituike kwaya akiuga thiei muciare nyite kigo kiu thiei muciare maciaro mari Ngai na kwirira. You show remorsefulness. Kama Ahabu alivyofanya, kama Daudi alivyofanya. Show remorse. Onania, I'm guilty. Ndukehorege thuri take mundu kire kiugire ni hoya maita matatu muthenya ndehinga kama gaita mana wiki nie ndi mutheru iki mundu ngi agukage kare turirwa matharafa akiuga nie ndi muhia yako munene mwathani akimurekera hingere mundu etwite mutheru matiateithirie nginya mundu ure watemengetwo njira-ini ni mikora no musamaria mwema no waire mundu choke mutara mukana kire biru aya bibilia na akara magerire kone na matigage giko we have them matange kugeithia we have them ugitonye kanitha cio matinge gutambura because their church is the most holy they believe they are the holiest they believe they carry God is not a wallet you cannot put God in your wallet you cannot use God as a gun you point at me God is gaiti wanyu God is supreme. God is supreme. So what you believe in your church and what you teach, usisumbue. Mundu ni mutemeke nethi. Teithia mundu ucio muru ucio mwaganu. Lakini usijifanye tu ati we kwani ni nini hii? Tugusanire murigeti fio nginya horo ni fio. Hiyo ni kitu kufanya mtu akasirike kweli. By the way, for real. Sasa hata rais alisema unanikasirikia bure. Unanikasirikia Wewe ndio tuakilemea. Otherwise hata mimi nitakuwa sasa nimekasirika. Beti wacha tumalize hiki kitu mimi niende. Tutaikaraga na gurakara. Imagine why Betty should I ignore you? Ataginya no ke prison tutunoni bebe muvigu muno. Ya tutina notice kutoa mumemere kina mimere mati honoka ka we muinina ini ne idaria ne doi. Bona sasa no wakuheire geji. Githimi. Githimi. Uthimaga ono kilomita wena uhono kilomita kira my friend mutiri wa muiru now how warutire ko na finally utazikwa tu utakuwa mchanga tutungane kura muthenya wa cira na muririkane ciro cio tukane gakora matuini if it is there shaitani yakoro oguo ha mutikarigana ndugacirite niwe na Ngai shaitani yakoro kuna etagwo prosecutor then we ifuku ria Revelation he is enshrined as a prosecutor. Kogo shiroria niwe ugarugamaga kuga my lord you aona mundu uyu mundu muru uyu rona ona we sure horo ndi kuhe okay ni nyonaga ugo gahinga maitho ngona hi shaitani ura gatoma andu ingi mahoto na nika kahotana gathuri kau tondu kuri andu matuire mamuigireire ni ngoma ugathuke korere kan shaitani yakori Ngai tondu we no uyu uri ekeirire muru ri ndari ku shaitani mathani kamura hinde wari Mombatha tondu ngoma ti omnipresent ndakoragwo everywhere every time acha tita Ngai no ginya move there must be movement kogo hinde ona ndari ku you did it yourself. Ndugota kuga Ngai hinde ndatharirie ni ngoma ti ngoma ri nyiri niwe warutire nguo kibungura iguru ukinyita nginya ingi hana bengo kigathura kaka ukite uguoko na romedio monirio no kuruta bra tondu gikora mundu meto kuhora bra ni virgin die no amore matire moha no magathura ka one touch na guoko kumwe na inyi kinya muhagera mbere mukagarura nyita ugeko kaka I don't know who taught you that you know I'm a family counselor for long hii mambo nimeisikia nimeona for long atishoke ugeni ngoma ukigathura bura wonetio no ngua kwa urwo hawe na wakathurire uri mwe kwacha wina ngwe iguru gikinyira nginya thiini ni ngoma nduonaga ni ngoma process yo ni wrong the process is so wrong mukika kinya hau atu kana ikira tauni urugite bambu nyingi taki kaga profika hiyo mji just take time yako menya ni ngoma okay it's not a one touch thing and it is not. I have never seen this. I cannot fathom. I have never seen this. Now.
atiriri ega thuri haka ngeragia mũregeto Ahithofeli na ndakwĩrĩte ũhoro wake nĩguo na no nyitĩrĩire haha na nĩwe ũcio tũrenda gũkũhe ũhoro wake 22 yauga atiriri nake Absalom agĩtambũrũkĩrio hama igũrũ rĩa nyũmba agĩkoma na thuri cia ithe ciothe Aisiraeli meroreire verse 23 orĩtie ũũ nakĩo kĩrĩra kĩa Ahithofeli kĩrĩa aheanaga matukũ macio gĩgĩikara o ta kĩa mũndũ wahoyaga ũhoro he Ngai. Ta imagine ũguo noguo kĩrĩra kĩrĩa gĩothe Ahithofeli aheanaga gĩaikarire mena Daudi ona mena Abisalomu. Ahithofeli ũria JJ atĩ angĩagũtarire hana atarwo nĩ Ngai. Counseling ya Ahithofeli ati angĩagũtarire ũtari wake tu ũgĩ ina ndĩkwĩhoro mũndũ ũyũ mũno ati aikaragia arĩ advisor wa the presidency ati angĩakwĩrire advice nĩ ta Ngai waria nĩ andũ arĩa makonsultagwo ũriang'ania na mũndũ ũyũ nĩwe waingĩrwo nĩ roho wa mbeũ njũru akora Absalomu amwĩra thoguo to nĩ arorire no ririkane Daudi nĩ kũrĩhio ararĩhio mũka wa Uria ũmwe tondũ akomire na mũtumia ũmwe Bethsheba Bethsheba etagwo atĩa mũtumia ũyũ ya Bethsheba mũtumia ũmwe tu ene onana nake ta imagine nĩgetha ũigua akagetha ikindĩrĩtwo ithũngũthĩtwo na igĩitĩkĩrĩra kũringana na Luka mũtheru Luka 6:38 mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa athire Ahithofeli erire Absalomu ndũgakinyĩre thoguo nĩ mũndũ mũũru wa mbara ndukagerie guthie ureke aseto umuhe time no Abishai nyamwirite tiriri Ushai amwirite tiriri mukinyiri uriu Daudi ni mũũru wa mbara mukinyiri uriu atana seto umuhure atebangite no areka thoguo aseto Ahithofeli agĩũka kimura thoguo no kohithite andu kihinga kotharikira ni mũndũ mũũru reke aseto coke thimo hari umuthariri hama ciake kururio gikagia roi rece Daudi ni mwana na mũndũ ũcio njitie mbara kihi arwaga na nduba akametua na muruthi woya kaburi gaithe agakagagurania kanwa karuta kori ucio mundu akuga seto tumukinyire hindi yo atari iratu akihingishwo na kirira in short tondu thane thiru tutakuja kuchimbua zaidi Ahithofeli atara mundu atiriri riu nona niwe munene kindu kia mbere gukonifamira andu ni ra take care of thoguo ikuya atumia yake thuria cia thoguo ta imagine thuria ni concubines ni atumia onao no arĩa makomatari agure na ni aingĩ mũno thuria cioire orova guku ona guku faro no kinuka no kuhingicana na thuria riu ri thuria ni concubine atumia cio matari agure no meho bible ni irauga meku no akuigwo matirute irobori no ni atumia au amundu ucio ta imagine atumia aithe na Biblia nugĩte wega mũno thĩinĩ wa Ndari na Kumbukumbu na Torati ati mundu ucio warikie kuonana nake kimwiri ni atuika mukaguo to mutuikaga mwiri uyu omwe koguo mundu wothe wahaicite na thoguo riri ni nyukwa automatically nyukwa by default ucio ni nyukwa kamundu gaka ni koi ani atumia baba no Ahithofeli akera njira njaga go confirm niwe muthamaki turenda ukomena atumia acio na ti privately Twitter Brandon event ambe hema na ndakabethi ambe nyumba iguru Darini on the rooftop gushira box house hindi cioka kana ikora yari building ikora yari apartment hari iguru ri hama yabo atumia maingira gatari kwa mageko one after the other kwa mageko kana thogoto kwa maitho akaingira akauma ta imagine muthenya mugima mundu ucio no mai maminaro na soda hehu na ucuru wa Njeri wa uji ni Njeri ni ahuthikire handu kana pesh no ni ucuru ria kuaga na mutungi na ni atigire kurehera andu agithima makosa now can you imagine mutungatiri ati mundu umwe atumia thoguo na ni kirira waheo ni mundu ati ataraga mundu akona tatarwa ni Ngai. But imagine this was not about Absalom. This was not about Ahithofeli. Nĩ mbegũ ĩrĩa tondũ wĩrĩtwo wahanda kiwe neanaga nĩgĩgacoka koguo watunyire mũndũ mũtumia ũmwe aku 10 na matigathio nao nĩ mũndũ wa itũra your own son from your own loins. Hiyo ndio hinya wa mbegũ, the power of seed.
hinya wa Mbegu yani ona kava makometwo nao ni andu angi kava mangiona nirwo nao ni amuigai gukira your own son makosa your own son Daudi ni age hatiriki abomination tufia kwa abomination I'm telling you hauna hali atumia Nigeria magwa diheke magamba ye mutu cio no mae arekagia kingangaini kana korwo ari muri hihi ni aria moragia how many bottles of vodka have I conquered how many bottles of vodka have I conquered now I told my brothers in law I going to convert alcohol into urine. I was converting. No, convert alcohol into urine. How can you dare do that? Your own daddy. I'm skingangaine atumia meroreire. Ginya ciana yake ugereria ciona waca mokonge kiingira raisi wetu iko ina nyimbo cia uzalendo raisi wetu tawala Kenya tawala unatufanya vyema iko ngine ku mwalimu wako haya na go lauda makaruga miyugu negetha cingire badi ya borithi ikahitukira hau ndo muthamaki na gocagwo muno ona manyamu mangi borithi cikoro ikeino na citioi Ukiwa mahitukite umawete mauthi makoro matumaga furana bage Duti hadu roka no president is happy. Can you imagine aina girone badi ciothe badi ikamba ineskuti ya gariama wakahura papa ndo komsti polithi cia EP cia jera na hidio ni atumia aithe abomination. But this was not about him. Ni Mbegu iria ithia handire na gatumia kamwe tu kamuthini ukagetherwo aku na ni atumia makirima 10 Daudi ni atumia ingi tondu Biblia yugaga na rira Daudi oni thamaku ake ni ugaceire agikigira na atumia ingi ona thuria riria agacirire akigira na atumia ingi na thuria koguo we don't have the exact number tikira atumia 320 koguo ne kuga ona we to kulikia atumia ingi I don't know maybe or hope so Ulia JJ. Dakuri America. The Testament is very silent. That matter. Uhoro wa muthurira kuhikani na ke. The Bible is a bit silent. Maundu maingi muno. There is a lot of dynamics. Maundu mangi tukamenya twakinya all tuchimbue zaidi. And we will. Dakuri America. Trump no agiro kura mu Kenya ti Obama. Obama is a nice guy, cool guy. He should be an American. Yeah. Trump should be rude. He should be the president. He should be the Kenyan. No one will come Kenya. But we are rude and arrogant. We have a seed of that. And rude and arrogance. Na Kenyans ni kutohana. We are bad. Tori aru money. Ahakani giko. And rude ginyago. Dakora ginyago kuhoya Bible no gwire ohetho mesiti kuhoya. Tare nini. We don't tuhoya ga. Ginya karamu niga kutare karamu kau. You see? Tanzania ginya muthigari yakoya akunyite naomba nikushike. Naomba tuandamane kwa kituo. Na muthigari. Guku muthigari wa guku gukunyita tu. Wewe unatoka wapi na ndapi natembea hivyo? Na ninaangalia hivyo. Uko na kitambulisho, uko na birth certificate, death certificate unaliwa wapi, ukakufia wapi, mwili unatolewa wapi? Isiulie tamaka na matano. We have a seed. Ito ino amehadire. We have a bad seed. We have bad women. We have bad men. Bad wives. Rude husbands. Rude ginyasiana. Everything rude. Dear Mbegu ya mireko. On social media. Everywhere. Cyberbullying. Everywhere. Ado, yani, you don't care the damage you'll do. King David, he didn't know. Ate gai nierete nuhu. Thini wa Genesis ya twathomire nawe 8:22. Ate riria thina iguru igutura hindi ya kuhanda ndikaga hindi ya kugetha ndikaga wakira rucini ukamenya guo Ngai ecokire gwikora ni etega we mwene ni etegire
akihitoka Mathayo, Luka na Mariko. John 3 chapter 16 neho horo turaherwo riu ati haria Ngai etegire amu Ngai tondu uri ndire kinde gia guku thi akiruta murio nigetha ona kamwiti kinde kana ore no atike agamu wa tene na tene kuguo Ngai guka kugetha akorire rangi honokia mundu niki ahuthirire time nene na nabii they never achieved finally koroko moragirwo thi they spent a lot of time so many years agikora he nini ndetegete nini ndagire gutiro kagetha tahandite akiruta murio kihanda akigetha agitugetha agikia murio ka akihotha murio tukigethwo riu Christ akigetha andu nikio tuli a Cristiano odini ra mundu athomaga we are Christians no twagethirwo tu ni Ngai kuona nini ndehingicire nini ndekirire kanuni niliweka sheria ya kwamba atakayetaka kuvuna lazima apande. Even God himself hangevuna bure. But very unfortunate Dhikoishi, tunataka tu kuvuna tu, hatutaki kuchoka. Hata kama Mungu mwenyewe God himself alipanda. Who are you? Wewe ni nani? To harvest. Nani? Uragwira niki kwa Ngai gutakire kugwira ona kenda gwirire. Wewe ni nani? Moria horwo bara acuri mutiguru mishumare kwa no menyera hurirwo ihinde-ini mishumare ugaturikania guku cokethecwo na itimu bombe ya meigwa mau mothe agerire na agitana Eloi Rama Sabakithani Ngai ndaiguire rita riakwa ria mbere kuona ahingeire mundu matu ati no roga gaire ritware Juvena kahonoka that same time he was silent niki niko handa ndirahanda ngagetha kogo ndikuiguira Mbegu tha rore mahathaga makinekenaga ni haku rore mahurutaga makituragwo ni haku. There is time to sow. Arema hadaga kindu kiuru. Arema hadaga indo njuru ni haku. Kiria giothe handite ni ukagetha. Umani uyu Ngai ndakare ko kome. Utagethete. Kiria wahandire. Tasaite. Daudi atumia yake. Na Bible ni silent kana ni amacokirie. But thini wa history Absalom akiika record ni founder wa mundu gukomana mukawaithe. Na kamundu karia kange kare ka Daudi getagwo ni kare ko kare getagwo Rubeni. Rubeni gucio no ikiri roho yo. Ni wale wa mbere. Ni wale wa mbere. Wale founder member. Egethie multiply tekinya kwa Daudi. Kinyira Absalom. No kamuthurika wageta ati Rubeni ko kahicirorerwa ithe kinya ithe kiuga hey ni muru wakwa we ukwana tama akagite koja ithe kiuga hey ni muru wakwa wa haica uriri wakwa muru wakwa we guturo hana mai ni ndwo wekire Absalom ri ari ni maundu mara makigibetini maya na ni majigithagia ruo tondu nginya uyu wa make it happen ule wa fulfill prophecy Bible ni yuga kugotoni kirumini ule kahingio thi uyu tondu mwathani ri ni kwirito ni akambwo na goka kwi ni korathitwo tene no nginya hangegire na musaliti so no we utakaye msaliti wewe hata kama ni unabii unatimiza you are in danger hoya Ngai ndukana tukene kuhingira thi you are the first founder the first offender wewe wa mbere tugikamithia kuhena mugate tukaga mwana anda mwende zake kama maandiko alivyokusudia lakini yule wake aliyemsaliti hata fadhali hangelisaliwa kafota geciarirwo kuria ndu thaici kava matangeciarirwo uri otharoge gitina kiria githeru Jehova itiririe maguta ngumwira inyua tegai matu na mutigacunge wega wake no atangeciarirwo kafota ngeciarirwo we muragani uyu we musaliti uyu we mutunyani we wa mucene muhurithani andu ruma monga mundu thinagio ni ndeto itamwigie ciakutagomanetie we ndu racokia nguo no utengukite na ni urahura mbica aria matengukite we rahuthira mbeca ciaku kunyarira andu mbia ciaku irora nawe mwene urora ngukura uria mundu gwitwo Petro erire murogi ende murogi kana mundu mugwa Samaria Petro kinya Samaria ndo ni aringire ciama atamburukie guo kod makirira roho mutheru makijia guthioma kwari mundu mugwa watuire kuwe ticaga andu akiona ndari githito kiu irito ici ingi ciothe nacio no gikinya ndimi kia thiomi njeru ndari aikora Petro akimura muhuri inyo tono mugucoka ri muri ageni ni ngotigo gukuri gwara ujire kinya mukiru kidikana na bia cigana nigetha wacoka ndifungi kama undu mau kimuria kinya mukiriko kithito kiuga gutuma andu kiuga gutuma andu mathiga me ni ngoragwo guku ngoro ndi mundu mukono ngiriria ngoro kwirwo njigite maundu maingi ndithite andu amuno no hau weka ati magathioma kiu ndi ndakinya level yo ngwendaga riri ujire ni kiu kioya turingane nigetha mundigire riu guku ni ndirekagiriria power
Petro akimurora maitho akimura bia ciaku irora onawe mwene orora aikoro wicirite thamaki wa Ngai ukoragwo na bia kirimo giki ngucokera ciugo icio cia Paulo verbatim wewe cirite bia ciaku na bado ciaku no cihuthire ku bring people down bia ciaku irora onawe mwene orora oya na wega waku no utangiaciarirwo oya wega waku no utangiaciarirwo we kuhingio rathi andu ni magoka menani mendete bia memuku andu aragani andu akunyaniri tene magoka it was prophesied ruciaro ni rugoka no kuguto ni kirumi ni urio gatuma urathi uhinge urio kahuthika kuhingia Absalom ahuthika kuhingira thiete kiro kahanda ni ukagetha aikoma na atumia aithe auma hau akiro ni Ahithofeli uyu kinyira thoguo riu ahaicire nyumbu itengerete biblia ugakare mwana kamuthaka njuri yake enjagwo o mwaka. Can you imagine betu kejo o mwaka njuri gatoro State House okora first lady recho akamukira kana president akamukira njuri nuri ithaka ta imagine agehedio mwaka ucio ndeje totone abangite gugikira ithe ku amurunde thirikari-ini atengerete githaka ate akinyirite ithe njuri ndirakiruga uria urathi ona no na ndo barathi hana tarika mwite ugu njuri ni raruga ugu yathire kinyita kihuanga ikikundikiriria muti na fuda no ndekwehereirwo fuda na barathi na nyumbu itire city belt tire mushifi ta imagine nyitiro njuri fuda igithonga agituga cuhite o ndangikundura njuri ni ndaihu riu ni kungengana ta mundu witite no ye muoyo ani araria no ne tigira thigari ciko nene na arage membere ni mathiete muno. Let me tell you na kejo abua kiumare mehithite na ithe agikora mwana kesho cuhite kimuhura kahiu kada akimuraga na agithia kira ithe Absalom yahurukite. Daudi narerire muno na kiuria Jobu mweko guo niki githe mwana ucio ndungimunyitire tu umurehe wa mweko Daudi negwire uru muno, but I think in his inner feeling, in his inner spirit he could tell nemoka wa Uria ndari hanakwa na mutumi ora wa muthuri uria kagondu kare kamwe tu ka muthini ndarire twakwa twario Absalom mutindira hu akaina nyimbo cia mihothi ciothe itagarere turakwe aina ciothe cia Varim amokera twaguthaitha amokera Ngai cio ciothe ni ciatindira hau ndakuho ndatara irathimo ciaku nginya geka uguo nginya kagiguta kana utanjika akinaga thina nĩ umago thina nĩ atenga mathina ithe narakua thogora ingi thina nĩ uma ura celebrate nini Hey, my God. Adrikaria bade ko ga gotuhe. With you me have in one New Testament. Ndikavanyo ndo yitongirwo. Yeah. Ati akiaragia I think it's Matthew or Luke ati akiaragia hakiumira mutumi omwe gatagati-ini kandu akianirira kiuga atiriri gukenari kira mwathani atiriri mwathani kurathimo ni nyondo ria umire ni nyondo iria wongire gukenari agira gukenari ni ndere woimire kurathimo ni nyondo iria wongire mwathani ndatindanire nake no muthenya wa guthi kwambo arumirirwo ni atumia Mary Magdalena na Joan na Mary nyina makiriraga makimuhega maye hagukire kimera atumia aya mwirirei na muririre ciana cianyu amukuhingo goka mukauga atiriri gukena ni nyondo iria itongirwo gukena nenda iria itaciarire. That is the time now akono gukinya haburi we are repeating Mbegu cia maundu moru nika focus nina uni uciare macero marigene na kwirira cast those seeds cirumere u na we ohore uge mare njikite njui na mare njikite itoi yote nimetubu kwa moja ore tu kakatuge kamitha ya Catholic na ungama dhambi zangu kuungama ni kugada sio kadilimehiwa makomodo dama revoke dama denounce ni hayo tu kwa ushahidi mheshimiwa in Jesus name. Wow, nigithomo kiritu muno na ni hoto gathi na mbere nginyagia Jumamothi yukite the power of a seed. Maundu mari urikaga maundu mari uriaragia matua mari urituaga
they are very important kuri we kuri ruciaro rwaku ona kuri thiini wa muhiriga wanyu na bari yanyu asante sana gwenda ko twekira thimo without much ado niguo turikie ndumirire nyingi muno no nigucokeria ngatho inyuothe mwandika ririkana na mbere turahuthira gutuma our offerings gift offerings ona kana gupatira na program ino ya kwaraniria nerere okaya uria JJ ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54 M-Pesa name Ekuma James Minor. Thank you, Nidona Apostle Gigi Rauga. This is powerful, my bishop. We need this more. I'm still here. I support Ma'am Senator. Thank you, thank you, thank you, Apostle Gigi. Just in tako kwa powerful guy to igwireza. Na gwana mudu gikuga. Wow, those words were of Paul are heavy. Ura Paul ready Timotheo. Tumia le kuruma tuage ta nyukwa. Na thurire kuru umathaithage urongithaitha thoguo kamiriga koiga ati kugathura bra we have never seen that akuga I cannot fathom kemudu gihajira it is a talent men have kwaja uri arauga aniguri akuga ati keheo kiu ni koragwo na men it is a talent inborn so thank you uguo niguo Paulo augire na niguo mwathani ugire gukena hindi goka mukauga gukena ni nyondo iri itongirwo na gukena kana kurathimo ni ndere taumire mwana sometimes there comes a time of regret every decision you make ni the consequences to make a decision igi ugekora wikando horu muno you find yourself in thickets na betideki na ciugo ici tari cutaways kamuroleki wandikanya Deuteronomy 30:19 ni jigite mbere yaku kirumi na kirathimo ngekuo na uru gikuo na muoyo we thura I would love to put it as a cutaway ati njira yothe wonaga kacira gothe ukona kana kagereire mahutini kana karorete kahwaini gutire I mean hai handu gathiaga gutire gacira gatuhu ona yeka ngirumirira ukore ni andu meteithagia hau bakihituka we ukarumire tu na tugithina bathi cia Mombatha utuko nonaga handu bathi roga magando meteithie nonaga tucira tuingirite gutire gacira gatari handu gathiaga either kahwaini either handu andu masusuaga either handu hekagirwo andu muru gacira gothe either ni mitego igagwo ni bangi kunjagirwo hau ni waganu wa muthemba ikagirwo ho ni bangi nyuagirwo ho gacira ogothe ukona handu gathiaga before you follow any path just think twice ndukenyarire na werigishe finally njuri yaku mwene gucurie muti iguru uragwo ta mwana na we muroi wa bara ukwita mwana na we mundu wina experience ukwita mwana na we mundu muthomu ngai arateithia some decision we make matuo mangite tuaga they put at in crazy life crazy budgets crazy life crazy timing yani even you lose your health you lose everything you lose your wife you lose your children you lose your family, you lose your body, you lose your health, you lose your husband. It's because of some decisions we make. Before you conclude, think twice. Okaduka nini tu. Tafadhali na njoo murage ciuria nyingi muno. Thimu yo yakwa mwaheo ni Betty. Ni andika kwa maundu maingi muno. Ndena message girigiri. Na show-ini ino na kanitha-ini ruciu tutingihota gucokia ciuria. Service itu ni korwo live online. Na igakorwo live Githima TV. No tutingihota answer questions. That's why the management ironire ari wega tugie na show ya gucokia ciuria tu just questions icio muragia imwe ni ndito irani ngai andeithie gugucokeria irani ndi ugurio wa roho mutheru na ari tuteithie kiuria kimwe kikoragwo gicokagio gateithia andu 1,000 kana 2,000 I would love utukawa teithio hari inywe ore time irathi I would love to be more to make more benefit more a bigger difference than your life ciakue wiroragira na undu magirira na thikagiriria njugaga ndakwira gacira gothe mundu agera keharia gathiaga kangena gutwari muoyo-ini kangena gakumiriria munyaka-ini na umire handu hendagio igwa na umirire mwena uria ungi wa utonga na ukore thahabu na kangena gakuingiria mutaro na ukore ni nyamu igeraga ho hihi warumirira gacira gathondekirwo ni miruthi na ni korugerete finally ugatuika njia acio cigakore ikiinaga tondu we werehe watch out be careful aragani na ici think twice maundu mau wikaga batikana coke gwaku mwathani arotuiguira tha mwathani aromurathima kanitha witu koragwo Kaha West
route number 44 ugikinya 44 uria kanitha wa priesthood gutire mundu toy ungirigirwo ni kiugo kiu priesthood gwetwa Bishop JJ Gitahi. That's a household name, kila mtu anajua. Andu anduthi ya maguru ha moko ake ni megukirira haria tukoragwo. Ngai akurathime gicirikiana na ithuĩ thaa 2 twina Bible school nginya thaa 4, then main service kuma thaa 4 nginya thaa 8. Mahinda mau ni manini muno ukorwo mbere ya Ngai one 6 hours akuhete wiki ngima na mweri mugima kwihotha hau no hega. Ngai ni gukurathima muno na uigire na thayo. Thank you, nimeshukuru wote, wacheni tushukuru Mungu. Father, we worship you, we thank you ndio wa time yo watuhe ndarie kirathimo kurera matuthikiriria aria nini na aria akuru aria tongu ona aria thini athamaki na athu ndakwira ni wega Ngai ni undu we niwe utuaga rurimi rwitu karamuke moko-ini ma mwandiki mugi ugatuherera umenyi ota migui e moko-ini ma njamba ni undu agitumike ucigo ciaku rucikira muoyo ucirumirire na nigetha andu aya makumenye ningi metigire gwika uru amwe we Ngai waria mekaga wega aria kiuru ni manyaraire ni uthuire hinga ni uthuire aria maitaga thakame itari gitumi ni uthuire aria mehithanagira na mohanagiria na aria mendete mauru ndaguthaitha mbegu yothe itiri-ini na ndiriramera ndirirakura nigetha mwene agethe aigue ruo turagire mbegu icio maria twikite twihitie tukimenyagara tutekumenya tukumarega mothe nginya maria metagwo mawariga tweheranie namo na tumakane ni tukumanyarara ni tukumanyururia na tume kurimo tugete Ngai witu mbegu icio itikamere na itigakinye hindi ya gukura utuiguire tha tutikanone ruo ni ndu amehia maria mehitio ni agu na agu we ugaga ni ukinyagiria nginya ruciro rwa gatatu na rwa kana waganu wa maithe mao ugacoka gwe ni uiguagira tha andu ngiri na ngiri tutarire ngiri ni icio cia tha tweherie menyamaro-ini rumagirira mundu ndu wa uru uria eririte tugwikotora Johana ugire tuciare bacira maringane na kwirira watuteithie no tuhotithie na roho aku muthiro korwo gatakati gaitu. We wish to do good, we wish to be better, we wish to serve you. Ukituhe thayo tuhe gima wa mwiri na utuhe bururi wina thayo na turathimire muthamaki witu na aria makoragwo nao magitua cira bunge ciothe cia bururi na ningi utuhe environment ya kuruta wira tucokerie thayo na riri wa economy utuhererie mirimu na ing'uki Jehova no tugukogoca na indo citu na miri itu na twaririe uhoro waku tumagari ma crusade na micamano tukika gora wagereire ona tugitauraga maundu maria mehitho-ini nigetha Ngai witu gocwo na witikirike kuri ngoro iria itakui riu tugwitiga hariwe mwathani mwega tukimenyaga ni guturathima ni ukurathima andu aitu aria maumagarire ha maitu andu maitu aria maitu reme mabũrũri ma nanja aria matuthikiriria ngi mema wira-ini marathime no tumekira mundu agerire akione njai toka cia Kenya ona guku thiini aria mawira maiguire tha aria methabari mahitha cia rugendo aria hutu mahunie ona aria rwaru umahonie na aria mohetwo makinyirie wega waku ithu tugwitiga hariwe tukuyu uturithie na gwakia no turi kugoca tugigwetaga mutheru Ngai munene wa mbutu urokumio hingo ciothe kwendini waku Ngai the ona muriu na roho mutheru. Amen. Amen. Thank you so much Bishop. Thank you. Tondu wa guturuta maundu marikiru muno umuthi jigua matu na ndindiko maguru. Thank you. Again, a very good time. You too. Na rusho kanitha-ini Priesthood Fellowship Church roundabout ya Kahawa West na Priesthood ciothe kuria ciri Asante. mugie na ibada njega. Thank you.